wakwa othe ndawĩiga moko-inĩ ma Ngai. Nĩ kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Oka Nocio kũihũria wagweta ngũkũ kĩamba December. Ĩrĩa ndarĩ mwana niĩ ndekagota mwana ngariota mwana ningĩ ngeciria kũihũria ndarahũkire nĩndagimarire ngĩgĩa mũtumia na ciana rĩu ndĩ mũthuri ngoina itekwĩitha mũndũ wothe anjigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na kĩũrĩa wanahĩtĩria nĩndamũrekera tũro wakwa wothe ndaũiga moko-inĩ ma Ngai. Inooro FM Nindĩ kwanjĩraga ũtangĩohanĩra kana ũrekanĩre Ngai ndangĩkũrekera ikundo cioke mũtũrĩre ũkũhũthĩre umĩre werũ wa nja ũgĩe irathimo cia Ngai ngoina itekwĩitha mũndũ wothe anjigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na kĩũrĩa wanahĩtĩria nĩndamũrekera tũro wakwa wothe ndaũiga moko-inĩ ma Ngai. Inooro FM Inooro FM wĩwabata mũno brother ndeithĩka tene tũrĩ ciana ihinĩ twoimagaraga ngoina kĩgwa kĩene nĩũndũ wa thuti cia mwĩrĩ mwene akarakara kana rĩngĩ akanegena kĩra ndĩreka wega nĩkĩo ndoiga mũndekere ngoina itekwĩitha mũndũ wothe anjigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na kĩũrĩa wanahĩtĩria nĩndamũrekera tũro wakwa wothe ndaũiga moko-inĩ ma Ngai. Shifta Maria ngĩinagĩria ndindĩko mũno niĩ ndĩ cukuru nĩndarakaragia arimũ ngarũa na ciana ona ngathirĩkia arimũ ũnini nĩ mũru maya nĩmo ndĩrarĩha rĩu ndĩna ciana nĩkĩo ndĩrũgĩo igũrũ ngoina itekwĩitha mũndũ wothe anjigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na kĩũrĩa wanahĩtĩria nĩndamũrekera tũro wakwa wothe ndaũiga moko-inĩ ma Ngai. John wa Fort Prince ndeithĩka brother ndatuĩka mwanake ngĩigua ndĩna ũrugarĩ tũkĩhĩta irĩtu ngamera nĩ ngũmahikia arĩa ndahenagia ngamera nĩ ngũmahikia na ndiamahikirie ngaiga mũndekere ngoina itekwĩitha mũndũ wothe anjigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na kĩũrĩa wanahĩtĩria nĩndamũrekera tũro wakwa wothe ndaũiga moko-inĩ ma Ngai. Koge University ndeithĩrĩria ndama mobile spares yuma wanake-inĩ na ngĩtuĩkaga matimũ mũndũ nĩaingagĩria moyo gwati-inĩ ciana irie marĩ kĩondo kĩmwe no nginya makomoranie nĩndokotheri-inĩ tarĩ namba nĩ ya mũici ngoina itekwĩitha mũndũ wothe anjigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na kĩũrĩa wanahĩtĩria nĩndamũrekera tũro wakwa wothe ndaũiga moko-inĩ ma Ngai. Kĩago mũtuota ndeithagĩria Dandi wa Dan Tents o harĩa Kahawesti kũihũria gĩkandi ũrĩa Dragon Kĩhara my brother ũrĩa kũrĩa thĩĩ ndeithagĩria mũno ũrĩa gwaku ona marura Budia Maumba
Etagwa Kiambati Sama Rebora kama makire etagwa ndo marekanere. Good afternoon. Na waratu igura tabarira muthenya wa umuthi na ni tariki 14 na mweri wa Mei ni kuga ni mweri wa 5 mwaka wa 2026. Oka. Good afternoon. Dai na neka mirongo ire na imwe. Karibu tena sana we kure guothe ore webere-ine waku we kanitha we mugunda we thoko nitoka ndo tabarira yako ihuria. Good afternoon, jitagwo Joy wa Masharia. Alright, kama kawaida kama dawa habari somo makiri jitagwo Joy Mwanyathira. Joy wangu, how are you doing baby girl? No, okay, Joy wa Masharia. Yes, and not enjoy. Joy, please. Na mimi uri muno kuruta mundu giaria na intro. Batigana na ni jitagwo Joy, jitagwo enjoy. Who is enjoy? Ni ndega njomo. Ndega njomo. Ate na enjoy. Otherwise, how are you doing? Good. Karibu tena sana ndino tafarira muthenya wa umothe. Thank you. Turamithie burugu tore utari wona. I know. Yodo muthenya wa umothe tukiri na mugeni. Yes. But before then, no wega ngwire ate nini ndiraigwa gukorwo ngigutwara mwena wa Saudia. Twende nalo kwani ni kesho? Yeah, because of so many reasons. We're na dereva ikaleta we idro. Na license yake ya na ndio kutolithia maturera. Aiko wena experience ya makiria ma miaka 3 na driving license ya CE. Kabisa. Agikora wena maundu macio mothe na we driver wa turera tagwo jo mwakwira. Majira ni mavataretio newe because Ajira ni marandika makiria ma matereva 500. Atia. Yes, amaroli na ukorwa wena ukorwa we athi wa miaka 45 taru wendo ngiandikwo. No nyandikwo dutairi. Mwana itogirite kuritaya. Katamento alta next year. Serious? Agikoro 45 years and below. Otomo okaruta wera mwana wa Saudi Arabia. Githitiguo? Kabisa. Wa maito tabe wangirithia muturire waku wa thutha-ini wa musara ginyagia 130,000. Omweli. Kire besha njega. Ngiri kana rimwe ria 30. Yes. Ugirite miaka 3 we ni uka ugirite muda no gaka. Na togwo wiko rikane kwina mileage bonuses kuguru besha iria raheo ri mushara ri bonus yukanegererio on top wa thafari nema. Yes. Exactly. Interview no ngiciragithia na mbere kure mwene wa Mombasa sirakiambiria ira nginya umuthi nginya Juma akiri ndiguo on a Saturday. No nginya u apply kure kwa www.m-ajira.com. Kadashka ukanyite kugo utina walk-in kadashka unika karoka katakateka ka M na A no nginya wikire kadashka www.m-ajira.com. Kuduana na no nginya apply nigetha ugitwa interview to gutiri na walkings ndugithio tetetwo la hasha. Ajira tugane your gateway to global opportunity. Thank you. Mwana kenge Igwande no rugare tukihitaire tungamera ni ngumaikia aria itahikiire kamera ni ngumaikia Father tu sawa kaiga mundekere koinaite orumo no kuinoro ni gwathago ni ciana orumo no imagine tukaikaraga guko miaka yo tugacoka turathwo ni ciana Agodoni. muthe twina mugeni. Thank you. Twina kairitu kega muno makiria. Na ndirenda umenyane na kairitu gaka. Hi girl. Ndikusidira kurehera utumiji. Ira araiguire atia? Ira ni ugenetia. Umuthe ndakumunda ko. Umuthi ni my daughter. Ni ngukwa ngihariria mitugo yakwa. Ndu wa father Bogua. Bogua. Bogua no gaka no heire Bogua. Yes. Ni my daughter. Waira. Pokana. Kwani ni kesho? Waira kama nyitho ne geru. Kaba muthuri ucio amagutoke. Turorade. Ani ndi murorade bure gazi. Odo kuhurukia. Uyu ni. Uyu ni mtoto. Ni mtoto. Ono wa father. Yes, father Bogua. Father ndugiteithie. Kido na tutigacoke kuona production. Ugane wega. Haya. Munene. Tutaira wandikirwo kundu guku. Ikaguo father oya maikio unyite mugeni twa muthi ugeni. Mugeni we mwega. Dikiriki uragi brush. Nyita mugeni na ukikom mugeni ukiri mwega ndi mwega ukaria wega na kiria na mayo ugekira mayo mugeni ukiri mwega ndi mwega turakunyita tabarire-ini ya kuihuria uyu etagwo Joy ni ndigitagwo father abotige ni njitagwo father etagwo Joy etagwo Jomo etagwo Gordon na twende kazi
kairiki urake blast tikana na maiki yako niki umeinirio guo yuko iroma rurimi baba aya asa ngoje kwani unagopa ate kabodo nikora ocio na marakira turarete iguru ocio ni turarete iguru fiu ena wira kare nene muno ozo ni wanato athathi goici I know ni wanabanga ndugu kuithuira itu turara mwinangania mikare ugo karibu tena sana. How are you doing? I'm very fine. Yes. Ira muthikiriria witagwo ate nigetha ginya njomo akumenyere ha Muthikiriria njitagwo Jambi wa Mburu on lead guitar. Yes. Na niwe withakagira gita yaku? Na nini ndithakagira gita. Eni. Kwanyu niku? Naikuru. Na Kirinyaga. Mukirinya na we avai. Ki urakirora mwana uguo? Nda kumuria the ni ndia na kioria. Ni ndio oni ndo muririe kioria professionally. Tufangeire atio muthi mugeni witu wa muthenya wa umuthi. Nimejaa ngori. Mjangori. Uni kushodo. Kushodo. Mwambie ni unajichezeanga gita. Mimi nachezanga. Twaka na piga hii kitu bana. Kamera negi matina igwa witagwo atia? Jitagwo Jambi wa Mburu. Anyita. Jambi wa Mburu. Kumana Ikuru na Kirinyaga. Tusonge da iteleze. Karibu tena sana Jambi. Asante. Twende tena sana dokora Facebook wera ni wanyu wangu share. She's so cute. Mukoroga mtoto wa chapo acha na mtoto wenyewe. Huyu ni my daughter, apewe heshima yake. Umenye mwana kayo na gutiri hado na miaka 34 na miaka. Umenye gifungo ni miaka 35. Kamere. Jera ni hii nakojea. Na ukumbuke jela zetu zimejengewa kwa sababu ya wananchi kama nyinyi. Wenye ambao mko na tabia mbaya. Kajitolea kuwapeleka. Karibu Jambi, twende tena sana. Asante. Hiyo mwili tu agithakira. Ya bitio tago uria. Agitiga to sabotage no kono gututeithia. Ana kono gututeithia ri. Titoro niwe uma hosts. Hinya gadira kinya mitambo ine piano. Kiakinye. Eni. Niko ni sabotage. Thank you. Karibu Jambi. Tena sana one lady guitar amejaa ngori. Ndera Israeli manyiteto memegwate aria manyitete mameraga tuinera nyembo iria moinagira ngai wanyu ndere amware ore mutukenie ndera Israeli manyiteto memegwate aria manyitete mameraga uinera nyembo iria moinagira ngai wanyu ndere amware ore mutukenie wekai moto ngai wito kai moto atalie imboshi ngai wito ni gongona riri muoyo tohota tia kumuinira twi ngombo. Imagine ni yeye anacheza gitaa na anajiimbia. This is wonderful. Takuwa Jambi wa Mburu. Imagine sikia tu. Sauti ni noma tena sana. Wekelea nyimbo cia ngai wito twacinaga tugitwara magongo na manjino mbere yake ugikongo yagira ndikumenya turi ohore twahota tia kumuinira twi ngombo wekai moto ngai wito timoema ai moto ore atalie imboshi ngai wito ni gongona riri muoyo twahota tia kumuinira ai usanakuona tena sana unasema huyo dem ako fire
fire tena sana. Nzomo Sam Bronze na kuona Irogo ana kuona tena sana. Twende mami, twende. Hey. Sure. Wali amarato yo mutumia ikava nyinga tasoke kwao andu wango thende mutu ya kionje ningende toleria thina mushie jiguara taelirele mato nayo ndinde kondere maguru aga kunjigua asokio kwa endika musu nende mumbukanie rosimu yaki nyumo kanengo tiere romero sibu yaki nando terere nyumo kanengo tiere romemo yaki. Watu wanauliza kama niwe nacheza gitaa. Hebu waonyeshe hiyo gitaa vizuri. Hey. Hey. Iniole akakireta govia. Rosindira njera gone maito kainge ndokomaga musie yagiro nangalisia hinya rero memukarara mukenyua na ninge tondo kwa kweyonera ene kwegara tagokira kwiro riu ndamenya ndaiga nyingate ekaba ndoryo gwitari mukaro simbu yaki nandaterere yugo kanengo tigere aromero simbu yaki nandaterere nyumo kanengo tigere aromero yaki. Mondo wetago Hassan Jogosh na kuona tena sana. Imagine anacheza gitaa. Tagwa Jabi Waboro one lady guitar noma tena sana. Eke wanda galere ngo inoka gakorongo horire livoti niguokeraro myakunengoka dikaino kende makore musie we hakinga menya nangakira nawe uga gatende karibu gakune gakiwega we harerie gakogerengero rosimu yaki nandaterere nyumo kanengo tiere rume ai. Maxeras na kuona tena sana. Aiwe mono ni magai. Dian Wawanja na kuona tena sana. Estadu na kuona tena sana. Pascaline Muthonga. How are you doing? Zomo Sam Frenzy. Dian Wawanja na mekuona. Iwe. Amenya kinya kuseti aki. Chare mo ikiora uragita. Hey. Hey. Yarero wena ndiare mugonda. Ikarire muamba ikombe jetereire mokona banga na manga daga nie mari gokeanda jetereire mokona banga na manga daga nie mari gokeanda. Wewe ni kabaya. Jikaragande iki Nandirendo na wakonzerera ikiongo agete ni asogera lege ate jikaragande iki nandirendo na wakonzerera banga etekia kanorege asogera lege jikaragande iki nandirendo na wakonzerera ikiongo kolia nagete ona makana newe gato ikaranie ikiongo kolia nagete ona makana newe gotueke wako. Maneno haya sio mageni mjini, sio mageni hata kidogo, tumeyazoea. Shwa wana wakinyamo chadha zaitani ndo gatige Rigato nyina twa mochada na mane toto dambagi angiradi Rigato nyina twa mochada na mane toto dambagi angiradi. Awe kamodo koru kita mambiri guthaka riri hindeo ina mwaka omwe ora huo you are bad ajero hiare kiogwa we ginya muzaba wana wakinya na ikuru zaitani ndo gatige
igwato nyina twana ikuru na mane twatuthambagia ngirathi igwato nyina twana ikuru na mane twatuthambagia ai coke okore wikirite chaja Edeno twende sana Jambi wa Boro wakelea mabigo wendo wako we ingo endete nangonirira nde mutigoro ndothe maigue ingo endete mwendo wako ingo endete mundo nindwaro kuria gutwara nago sokera rigi wendo wako we ingo endete nangonirira nde mutigoro ndothe maigue ingo endete mwendo wako ingo endete mundo nindwaro kuria gutwara nago noma sana senu moire turana kakita Jehova hiyo ndingehota onake irikanaga tukendana wendo wako agakukehirira kanyinge wahiokaga nako ngakuma thutha inde tigakuo iyekangenagia nikire kari thiinie anyite wega tugakunje mwendo wako anomenyerere iraka itikoime ikamunyaka wito mwendo wako tondo tigatheko ndiahetokaga mwendo na ndikuone kairetu korubio gaka no wasana Julia wathaerwo na muiretu oragita anyite wega tugakunje wendo wako anomenyerere iraka itikoime ikamunyaka wito mwendo wako tondo tigatheko ndiahetokaga mwendo na ndikuone irikanaga tukendana wendo wako agakukehirira kanyinge wahiokaga nako inde tigakua iyekangenagia nikire kari thiinie inde tigakua iyekangenagia nikire kari thiinie Kaimenyi Daniel nakuona iyekangenagia nikire kari thiinie na Cons Kids na kuona Diana Wawanja na kuona James Mwangi Kaimenyi Daniel na kuona tena sana noma tena sana Luciana Junior Diranjos na kuona tena sana ati nipe huyu anifunze kucheza gitaa shindwe wamoire turadha kagita wale wanashare nataka kuangalia wenye wanashare saa hii Emire de kandara ta moshie emiri gonge de ngari gegediara to de mbere agodie gedienge sheshani kambadi itana haisha mbadi ngatidia ndona mudhonia nyukete eterero hanini dikereria rina kaundo dikereria muishengali nongo kwera ndienderenda tudie nawe oidoke kwanyu moshie kondiga no kuote kondiga ona wanjira joke nongoka ahamerigone togodie ohamerigone togodie Baba sio upcoming upcoming kweli kanidhura Huyo amekataa. Hapana. Atukulete wewe ni upcoming toka na huko na uenda kabisa Baba sio kwa kugeria. Wewe ushaweza jo. Tamakange kirangiaga wakuga ingirangalia geuka thinie nayo dio wake no tambura ikara de agio kageteine uthoni kae wagoroka tondo horo yundi
kwira oe tiga kwerigithia ta mundu toe ona warigo ningokwera ninge ona ndirenda guruka ndienderenda thie nawe woinuke kwanyu mucie kundiga no kuate kundiga ona wanjira njoke no nguka oha murigo nituguthie oha nikizo Omenya ndegutu Omenya nyina gakirabu Avai we ngugutware no speed ta ya unyitwo ni kene Avai ndegutu muno otagarua ndirenda tuthie nawe tuinuke kwanyu mucie kundiga no akuate kundiga ona wanjira njoke no nguka oha murigo nituguthie oha murigo nituguthie nawa we give up tunakararia rwimbo tutiraria we give up you're not an upcoming star you're not wewe ushafika unacheza gitaa uko na sauti mzuri hebu okay rwimbo tukujaji baadaye Sira wekegeni igoro abashabeki makwa ma Facebook mojera kana oyo ndem atiara terete ndi upcoming tajira ikara ni upcoming yoyo one outgoing iwe gita igwe kana mundu wa keyboard iraguteithia ona kere hau eni ni ori arakena akenire wendo nĩ mũritũ toka ũndũ karengara thĩinĩ acanjamũraga mwĩrĩ ũgĩtuĩkania wĩkia-inĩ agũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩro nyingĩ mana maeni titiganaga agũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩro nyingĩ mana maeni titiganaga ini ũkahota we kana no kwĩgũgũmba ũngariaranagia na maisha matire season ingĩ kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩrana na itio tanahatanĩria na tĩri mashabiki ma Facebook nĩnyuĩ ndĩrenda gũthoma James Mwangi Jomo ũcio nĩ mwakwa nĩndona mũndũ James Mwangi toka gacoire we hũ nĩ mwana miaka nĩ 35 kũrĩa Kĩng'ong'o Newton Mwandĩki na kuona tena sana Njoroge Daniel na kuona tena sana asante mnaniambia huyu si upcoming hata mimi nimekataa si upcoming anatuchezea akili anatuchezea yetusemanagia maingi anaregana anethiko nyingi kuma tumenyaranie nawe na nginya mekere ya maundu ndire waku itoe ukiuga twendane umenyage ngui thĩinĩ na nja na nginya mekere ya maundu ndire waku itoe ukiuga twendane umenyage ngui thĩinĩ na nja ini ũkahota we kana no kwĩgũgũmba ũngariaranagia na maisha matire season ingĩ aba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩrane na itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri Kaimenyi Daniel na kuona tena sana Odo wetagwa moyo bonjo unasema huyu ni fire Karaoke Andrew unasema wewe ni fire ni moka wa mwendo na unasema haka ni kabaya wina wanyoro memwaro mamugaga nĩkũhũthio ũkarore icoka mũndũrũme ti moko kana hĩa ti ũraihu wa kanua kana ũriku wa mĩhuko yake kĩrĩa kĩrĩ ngoro ndĩkĩo gĩgagũtua mũthamaki ti ũraihu wa kanua kana ũriku wa mĩhuko yake kĩrĩa kĩrĩ ngoro ndĩkĩo gĩgagũtua mũthamaki hihi ũkahota we kana no kwĩgũgũmba ũngarioranagia na maisha matire season ingĩ kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩrane na itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri Kalisema kamejaa ngori na ni ukweli umejaa ngori tuone sana mami ati hadi wa Mashari ameshindwa atasema nini keep quiet umenishinda leo noma igwe
Wekele mami. Doraigua. Tahinyerera tamu kahinyererie. Njira. Kahinyererie na. Oka karugia. Riu ngitane ndaihu wakira. Oi sawa? Veri. Aterera niki murahana na katwai. Ai, asa. For real. Wait a minute. Kwa nini wanafanana na katwai? Ni ukweli si ndio? Mnakaribiana. Mnafanana na katwai. Kukaribiana lakini wenu. Katwai ndio anakufanana sio wewe. Ni yana. Katwai anakufanana. Ni yana ananikopi. Ananikopi. By the way, katwai ni yako hana. Wewe sio mwenye unamfanana. Wewe hufanani na katwai. Katwai anakufanana. Ni yeye. Twende kazi. Katwai nako gatihura ngita. Ira kono gutindaga githakia maikia. Mire mushi aciari atendoka ithukuma kinya tauni ndadito engwa njia nako kwa munyaka mwega ngiona handu hakuremia utagande na kia weke andagaga muthambia utagande na kia weke andagaga muthambia witohoyagera ndadi hoyagera thiomonereke aciari no ndinoke itaha Witohoyagera, dadi hoyagera, thiomonereke aciari no ndinoke ita. Kanyewe umejaa ngori. Ketũthikĩrĩrie rĩu nĩ ruo rũrarĩa rĩu. No ti rwakwa. Ya. Wetagwo Irũngũ Samuel. Yes. Maisha nĩ maritũ aciari gũkũ methere-inĩ wanyita ciringi maitũrũmbũka ta nyoni dadi nĩaũraga kĩnjĩra mũtire kamotu ngaigua ruo mũno ngĩmwĩra atĩ ndire onake itũ nĩaũraga kĩnjĩra mũtire kamotu ngaigua ruo mũno ngĩmwĩra atĩ ndire onake itũ hoyagĩra dadi hoyagĩra thiomonereke aciari no ndĩinũkia ita Witohoyagera, dadi hoyagera, thiomonereke aciari no ndĩinũkia ita. Kora kienda kurira. Hiyo ni machozi. Acha tukutazame. Hiyo ni machozi unataka kuangusha. I'm shy. Maisha nĩ maritũ aciari gũkũ methere-inĩ wanyita ciringi maitũrũmbũka ta nyoni dadi nĩaũraga kĩnjĩra mũtire kamotu ngaigua ruo mũno ngĩmwĩra atĩ ndire onake itũ nĩaũraga kĩnjĩra mũtire kamotu ngaigua ruo mũno ngĩmwĩra atĩ ndire onake itũ hoyagera dadi hoyagera thiomonereke aciari no ndĩinũkia ita Witohoyagera, dadi hoyagera, thiomonereke aciari no ndĩinũkia ita. Athuri nĩ ndĩramwona mũmenye mĩaka nĩ 35 kĩng'ong'o. Kĩng'ong'o athuri nĩ mohagwo kuo kana nĩ kwao. Gũtirĩ kũndũ ũtangĩoherwo cira ta ũyũ. Cira ta ũyũ rĩ nginya Lang'ata nĩ ũgwĩkora na mĩaka nĩ 35. Na mũmenye rĩu njara citũ ciĩ very clean. Na tebaĩ na ũtirĩ gwa gũcererwo. Ũtirĩ. Nginya ũkauma 35 years. Ũkorwo wĩna 50, uma wĩ 80 uka. Ndũngĩkinyia no nĩ mĩaka ya basis. Tigarĩtie dakika 11 tũrũgie ithaa. Twende sana. Rĩrĩa ngorota ndotaga nawe na rĩrĩa ngũina ngakũinĩra gĩthiĩ gũcera tũgathiĩ nawe njoe mwendo wa tigwaro rĩrĩa ngorota ndotaga nawe na rĩrĩa ngũina ngakũinĩra gĩthiĩ gũcera tũgathiĩ nawe njoe mwendo wa tigwaro ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakiragwo gũita maithori ũkanjetha na ndonyone
aniokerire ukanjetha na ndonyone. Sawa. Eno uraina wega ta bom nginya ngita. Ni rahutia hao mahuri-ini. Ngaigua Jomo please. Ebu twende. Aundo maku ingagia mothe ona ndo aitora ni moe ogua ndire na oru yengothie gwitu joe mwendo antigwara aundo maku ingagia mothe ona ndo aitora ni moe ogua ndire na oru yengothie gwitu Johnny mwendo atigwaro Yende nega kajoe Niukarira Wogakira gua Waita maithori Wokanjetha nandonyone Yende nega ka Na niukarira Wokanjetha nandonyone Uko na sauti mzuri. Haina wega gukira Joyce wa mama. Aya. Ndekere unige Joy. Ewe, urethiaga kuringithania andu na nie kwa inoro. Ingagia bothe. Ona ndo aitora ne mae ogua. Ire na oru. Yengothie gwitu. Jomo mwendo atigwara. Yende negaka aniokerira ugakira guo waita maithori ukanjetha na ndonyone yende negaka aniokerira ukanjetha na ndonyone Omothe ni oraria watu Facebook wanasema wanatuma fire emoji mingi Fire emoji ni mingi tutigarite ndagika mugwanja cia ndewe gathakendra umothe nikuru umanda kwera no keringa thenge ate ndo kaigerirwo gwako ni mundu nge umanda kwera no keringa thenge ndo kaigerirwo gwako ni mundu nge ona ngaro etathirete munju ugithie Mombasa Rogia mwaka nonge. Unaimba fiti sana by the way. Shwa etagwo Jambi wa Boro Wanjelira athie kuona cieri Shwa umatwarire igoko ya mwaka natokegora Migate na shukari uratoke menyaga yugosenjia ruti Wanjelira athie kuona cieri umatwarire igoko ya mwaka natokegora migate na shukari uratoke menyaga yugosenjia ruti Karanja wa iko Naomi Mwaura na kuona Lil Westa MK Patizo wewe umenya miaka ni 35 Shwa Motonyi we donyi Tezkenya njui Unyoni neto inge takondere oro Etoro mwajira motito andei Wale duda tenere buti weto Amware atato hamwe Andere vawana Unyoni neto inge takondere oro Etoro mwajira motito andei Wale duda tenere buti weto Mware atato hamwe Dereva wana Yongi ogwetha Shwa Twende Wanjelira athie kuona cieri umatwarire igoko ya mwaka natokegora migate na shukari uratoke menyaga yugosenjia ruti Unyoni neto inge takondere
toro mwanyire motito andei wale duda tenere buti uheto wale atato hamwe nandereva wana wakana twende sana dakika ni nyasi atigara tobe turoge idana ni mbaya KC Koi uni kabaya Salishi, how are you? Mary Cyrus nakuona sana Kaimenyi Daniel Peter Njoroge nona movie ole aduli morato mafaya emoji Manya kameterera yura mwana ne modini cha umama de mando anindarega wali anonge oirere atore nawe onakaro iwandera sianyu nindarega nandi kwenda shiolia umama de mwendo anindarega wali anonge oirere atore nawe onakaro iwandera sianyu nindarega nandi kwenda shiolia ati huyu ni mubaya kushinda wa Macharia nie jetekerira tane ona ngitane joe konyitani wa Macharia omeigwa temeigaga akaki A C B E F Unzera goshione kazini yaku na nevashio watwaroro mande ona weira waluto igotine maravesa nangaga nyundo waku nenie watuire kilimo kanda na yandonyu makinyete inoro ondo olea tosemania nake ni watata oye ni mama noma sana shwa nenie watuire kilimo kanda na yandonyu makinyete meru ondo olea tosemania nake ni watata oyo de wa mama ko igwa gokua wana ene makatoi ni okohana ndo hana katoi we no katoi wacha kukaa jabi wa boro katoi atige gukohana ni mwira ni mwana ine atoi agetheke atia kagwa hau ni wewe na kiria Gabe sawa katoi kidogo ndio ina gathina o kadogo dakika mwenda kemoturugeitha wale koro ando no mamenye atindure ngai wakiherithanio ametekie ni urathimanaga ukarathima aria makwioka wale koro ando no mamenye atindure ngai wakiherithanio ametekie ni urathimanaga ukarathima aria makwioka hallelujah indendeiro ingai munene hallelujah indendeiro ingai munene wewe ni munoma ate nare korwa wale korwa ando no mamenye atindure ngai wakiherithanio ametekie ni urathimanaga ukarathima aria makwĩhoka narĩ korwo andũ no mamenye atindure ngai wakiherithanio ametekie ni urathimanaga ukarathima aria makwĩhoka hallelujah indendeirwo ni ngai munene hallelujah indendeirwo ni ngai munene. I want to
Shwa tũthikĩrĩrie mohoro ma thaa kenda na Fidelis Anti Wang'ang'a. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ na ũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro mĩaraho. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa kenda. Kanjũ ya makanitha NCCK rũhonge rwa gatagatĩ ga bũrũri nĩyorotete ungumania, ũhagũku wa motungata na kambĩini cia tene arĩ mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Ajumbe kamĩtĩ-inĩ ĩno kuma kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Murang'a, Embu, Laikipia, Nyandarua na Nyeri nĩo marutĩte ndũmĩrĩri makĩenda ũtongoria wa bũrũri ũgacĩrithie mwathanĩre na waragania na gũtigĩrĩra gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka, gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte nĩgatabanio na njĩra ĩgwete. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Tandũra makanitha thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ yugĩte thĩna mũnene ũgũmĩire bũrũri ũyũ nĩ gũkorwo wĩirwo nĩ ungumania. Wererekiei ũhoro wa mabaki nĩtũramenya kwĩna kĩeva mũno thĩinĩ wa kaunti cietũ cia region ĩno ya Central. Wa mũthenya kũrakorwo kwĩna maũndũ ma kuongerereka kwa gũtũmĩra mbia naĩ kana resources cietũ kana indo iria twĩ nacio nũndũ itirarorua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩrĩkĩte na nginya andũ arĩa marairoria matiratũmĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩrĩkĩte. Nĩtũramenya ũhoro wa corruption nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga andũ makorwo mayathĩni na gĩkarete nginya ũhoro wa gũkorwo andũ matarĩ na ũhoro wa kwandĩkwa na nginya service iria tũrabewa itirakorwo ciĩmbega na ũndũ ũcio nĩ ũrarete thĩna. Kĩaria marĩ mwena wa Sagana gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩandia matongoretio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro nĩwe Bishop Stephen Njogu nĩ mugĩte kwĩna bata bunge cia thirikari cia kũbũrana ungumania ikorwo ikĩbeo binya. Ndĩra nyingĩ EACC turamabe binya na tukamauria mundu guothe ungituika mwĩkwĩrwa atĩ nĩ ũraya indo cia andũ nĩocerwe ikinya rĩrĩa yagĩrĩrĩkĩte na nĩ tũraũria igoti rĩgirie mundu guothe ũrĩa ũngĩkorwo agĩciria ũhoro ũcio wanangiria kũrũngama gĩtĩ kĩa ũmbunge kana kuma gĩa president kũthiĩ gĩa governor, women rep, senator ona kũthiĩ nginya kwĩ MCA. Mundu guothe ũngĩkorwo agĩciria ũndũ tocio igoti rĩmwocere atua ndagarũngame gĩtĩrĩ kĩa mũthemba ũcio. Tũrano ya makanitha nĩcokete gacakaya kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa njobi o bamwe na mbeũ njĩthĩ gũkorwo ikĩbuthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na mathibitarĩ gũkorwo matarĩ na ndawa. Andũ arĩa mareyumĩria magĩtaga goons magĩthondekaga ikundi cia ayuthi nĩgetha meke waganu kana mathũkie matuĩke a kũnyitwa na matuĩrwe. Na kwa nĩ tũrathiĩ na mbere na kũria ayuthi onthe nĩgetha mathiĩ moce kura nĩgetha ma exercise rights ciao. Ũngĩthiĩ nduka-inĩ cienderio-inĩ ciothe ũkuona irabu na wendia wa njohi nĩ mũingĩ ona gũkĩra nduka icio ingĩ. Tũkũria ayuthi aitũ othe metĩkĩre kwaga kũhũthĩrwo mĩrũrũngano-inĩ ya wĩhia kana ũhoro-inĩ wa goonism na maũndũ marĩa mangĩ matagĩrĩire. Ũguo nĩ tũroria yuthi aitũ kana ciana citũ iria nini meyeheranie biũ na ũhoro wa kũnyua njohi. Wa mbere nĩ kuona mathibitarĩ maitũ ona nĩmo marwaru gũkĩra arwaru. Ngiribota Inoro FM kuma mwena ũyũ wa Sagana gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩandia kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na maobitha borithi kuma King'ero Kabete nĩ marogotete mĩĩrĩ ya andũ atatũ, ikuũ ciao igĩkuruhanio na ũnyui mũkĩrũku wa njohi. Mĩĩrĩ ĩyo yonekete kũndũ ngũrani itũũra-inĩ rĩu. Mwĩrĩ wa mũtumia ũkoretwo kuĩrĩire gwake nĩguo tuthũrĩte ndereti ya makinya marĩa megũkinyũkio kũnyihia ũnyui wa njohi ici. Tũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria. Borithi kuma King'ero Kabete nĩ moete mĩĩrĩ ya arũme erĩ na ũngĩ wa mũtumia ũkarutwo gwake nyũmba, mũingĩ ukienda kihumo kia ikuũ ici guthuthurio. Juzi jana tuliokota mwingine pale kama ameanguka pale. Sasa leo tumeamuka tena tunasikia mwingine ndio wako hapa amekomboa hapa amekuja hapa King'ero tena, huyo serikali ikusaidie.
ifanye uchunguzi tujue ni nini inafanyika kuhusu. Mwiri wa mundurume umwe uronganirio nja wa kirabu kimwe King'ero, ucio ungi ukarutwo gwake nyumba ecuritie, naguo mwiri wa mutumia umwe ugakorwo nyumba-ini yake ya gukombora andu itura magitwo ni muruki kuma buroti iria araikaraga. King'ero guku kwena ikuo nyingi muno, ira ni he mundu uroirwo haria baranda-ini, na umuthi he twakora guku nyumba akwiriire kuona ni muikari ni mukombori wa guku. Riu ni turamakite muno, na tau ningi thigari cia thikuo yonge na handu hetagwo King'ero mwico. Kuringana na aikari, ikuo ici irakuruhanio na uhuthiri mukiruku wa njohi, makiongerera mathina mangi ma kimeciria maria maumanite na kwambatira gwa thogora wa muturire. Mundu wothe responsible na ikuta ici akirorera mwana wa mundu agithinikana agikira gathira, onawe wiyuria urato ikinya ria watho ona nginya ria Ngai nduri handu urete na kumenyeke gitumi ni ki na andu aya ri ringi no korere mundu ndanarehe kindu kiria mekwiranirite kwagirwo guthuthurio kumenyeke niki girathie na mbere. Riu maikitie ihoya kuri ikundi na honge iria ihuranaga na wendia wa njohi na kuramata watho wa wendia na unyui wa njohi kumira kumateithia, na oho guteithia aria marikite mutondo-ini uyu wa unyui mukiruku wa njohi kwiruta kuo. Ona ingitacio uraigua ati mundu ni ahurwo ringi ni ngari, urakora ringi ario minyuire-ini ya njohi agithie na bara ni aringwo ni ngari, koguo iyo ni irasababisha handu hanene. Miri ino nioetwo ni borithi kuma Kabete na gutwarwo nyumba ya kuiga miri ya Kikuyu guku thuthuria ukianjiriria. Handu-ini ha Inooro FM kuma King'ero, Kabete, kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na ruhonge rwa uthuthuria DCI unyitaniri na mobitha kuhitana na dawa cia kulevya emaikitie ngono ekwirwo eri a dawa cia kulevya mwena wa Magongo, kaunti-ini ya Mombasa. Eri aya Nancy Njeri wa miaka 37 na Monaisha Abdalla wa miaka 42 maikitie ngono tauni-ini ya Kwahola gicigo-ini kia ubunge kia Changamwe kuria marakomborete nyumba. Mithogoto 900 ya bangi ya muigana wa kilo 300, kilo 3 cia dawa muhirega wa skunk na gramu 300 cia dawa muhirega wa heroin ya muigana wa ciringi milioni 2.1 nicio ihithuritio. Na riu ekwirwo mahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Chaini metereire gukinyio igoti-ini. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira gwithirana wega ikihanda thaa 10 ya hwaini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Honge cia kũheana motungata ma mbeca thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro nĩ ithingatĩtwo kũhĩmbĩria njĩra makĩria cia wonjoria ũrarehe kĩhonia kwĩ mũingĩ. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya kĩgomano gũkũ Nairobi kĩa wonjoria kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ bengi ya Absa, kĩrĩa kĩrehete hamwe anyitĩtemi ihonge-inĩ cia wonjoria wa kĩgĩna ona ũthii wa na mbere. Mũrũgamĩrĩri wa wonjoria na ũheani wa motungata bengi-inĩ ĩyo thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ nĩwe Jeremiah Mũtune augĩte ũrĩhi wa mĩhang'o ya ũkinyanĩria kũgacĩrithia wonjoria ũtiganĩte gatagatĩ ka mabũrũri ngũrani nĩguo kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria. Systems, and that paints a good picture in terms of transparency when you're doing trade between ourselves and other banks.
and also solutioning our clients. One thing we've seen is that Nbank, which will have a seamless integrated supply chain and payment solutions, will have a competitive advantage because trade goes hand in hand with the liquidity and with the payments. So we're able to solution the clients end to end, from suppliers to the distributors, and make sure that cash is moving fast, reducing the friction. That will be a key competitive advantage to give our clients the leverage they need to be competitive in the markets. Nake Lydia Karanja uria urugamire wonjoria bengi ya Absa augite ni ubatie kuhimbiria mogaruku ma kurigiriria wonjoria kuhutio ni mihigere raumana na bara ingi icigo-ini cia thi muhiano ta bara irathie na mbere thiini wa gicigo kia Middle East. Ngorono ya wonjoria onjoria kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ macakaĩte thogora wa igũrũ wa maguta hamwe na igoti, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũhutĩtie wonjoria wao na njĩra nene. Onjoria ya bodaboda, ũrĩmi wa cai, mahũa hamwe na matunda maugĩte wona thirikari ya kũmũrĩka thogora wa maguta, wonjoria wao nĩ ũgũthiĩ na mbere gũthingitha makĩria. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ena riboti ĩno. Voria biacara itiganĩte no mathiĩte na mbere na gũtarĩria ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre thiĩte na mbere na kũhaica, gũkũ makiongithĩria magoti arĩa makoretwo makĩrĩva biacara ciao itirathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Marĩtwa njĩtagwo Linet Wambui kuma Karira. Niĩ rĩ ngoretwo ngĩendia kahũa gũkũ taũni, na nĩ wĩra ũyũ wa biathara nĩ ũnogetie, ona ndarĩ gũgwĩka atĩa tondũ tha ici rĩ rĩu twatwĩrire atĩrĩrĩ mũndũ eyambĩrĩrie na kĩrĩa nakĩo eyake njĩra igana. Rĩu niĩ ndĩrathire ndĩrahingũra harĩa kawĩra ka nduka, license no ndiretio, kanju nĩ icio, gũtirĩ ũndũ ona atĩ tũrateithĩka, biacara nĩ igwĩte. Kwa boda boda una challenges nyingĩ mũno. Kĩndũ kĩa mbere nĩ tũraface severe blow ya maguta, kĩndũ gĩa kerĩ gũtirĩ mbia, tũratindĩra mũthenya mũgima mũndũ wakua customer. Nĩ mugĩte maguta mangĩbĩcio na makĩria mũthenya ta ũmũthĩ, biacara cio igũthiĩ na mbere na gũthinĩkana. Rĩ mangĩongerera maguta tarĩki 14 tũngĩkorwo tũgwati-inĩ ũrĩa wĩbo mũnene, tondũ ona gũkua customer kwĩra customer ongerere mbia matiretĩkĩra. Ngĩongerera maguta ũmũthĩ mane twathira rĩu haha nĩ gũkua na gwĩtĩkĩra piũ gũkua tondũ rĩu tũgũgĩka atĩa. Ici waruire be ũrauma ciringi 900, gacuku nĩ hakuhĩ 200. Tũgũthiĩ akĩũria atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta andũ a nduthi biũ twaremirwo nginya nĩ kwĩgũrĩra nginya gacuku ka. Ibotera ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na macino moto ũkuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Mirango ya wandĩkani Dubai rĩu nĩ mĩhingũre. Majira rĩu marandĩka atwarithia nduthi 250 makarute wĩra Dubai. Haha nĩ hohoro rĩ tamaka ndũrarĩhio na kĩmbere-inĩ, nĩ tũkũrũgamĩrĩire ũraruta wĩra mbere, marĩhi ũkarĩa kahora kahora kuma mũcara-inĩ waku wambĩrĩria kũruta wĩra. Kĩrĩa ũrabatara nĩguo wĩhurĩrie kamweke gaka no kĩbandĩ gĩaku na passport ikinyanĩirie ikĩro. Ũrathũkũma nginyagia ciringi 90 mweri no ũkaheo nyũmba ũtekũrĩha, ũgakuo ũgĩthiĩ wĩra no ũkainũkio na full medical insurance cover tũrĩa watho wa wĩra wa United Arab Emirates ugĩte. Wĩhĩke ndũkahĩtũkwo, cerera m-ajira.com wĩihũrie. M-Ajira, your gateway to global opportunities. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanĩtio dawa igĩrĩ. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa njerũ ĩtagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kũraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makĩria mena Tinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinaga ria rĩothe. Mũrĩmi, Tinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Wĩ ndereba wa turera wĩna experience ya makĩria ma mĩaka 3 na driving license ya CE. Angĩkorwo wĩna maũndũ macio, M-Ajira nĩ mabatairio nĩwe. M-Ajira nĩ marandĩka makĩria ma ndereba 500 a marori, no korwo wĩ nokũrũ wĩ thĩ ya mĩaka 45 ũtũmwo ũkarutĩre wĩra Saudi Arabia. Agĩrithia mũtũrĩre waku wa thutha-inĩ na mũcara wa nginyagia ciringi 100 rĩa 30 mweri hamwe na mileage bonus. Interviews nĩ irathiĩ na mbere Mombasa
Mombasa Tononoka Grounds kwambĩrĩria mũthenya wa gatatu tarĩki 13, aramithi tarĩki 14, Jumaa tarĩki 15 na Jumamothi tarĩki 16 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Cerera www.emajira.com uapply oro rĩu nĩguo heo mweke wa gwĩka interview. Mĩeke ĩno ĩrahurio nayo na gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa interview atetĩtwo. Emajira, your gateway to global opportunities. Inoro FM Onamburo kairete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Turudi tena sana Tagwa Jabi Wamburu tuko kinyia ina fote ni gogo kurekereria akio ina dakika 3 kana 5 tuko twende nalo kana ina na dhate ni kadha ina 10 ino wako muthakira gita muthakira keyboard we uthaka kaciothe uyu kari ui kwani wewe ni u ciothe kinya dhate wina dakika 10 tu igirira ndaline awe nengwendete na maringania nini baby ngoro-inĩ yakwa nĩ ũrĩ mũgũnda ikĩore magone gwaka ũtũre ũrauĩ aete ngauri ũrĩ mwene ũgũkaũragĩra kaigua mteja ũrauĩ aete ngauri ũrĩ mwene ũgũkaũra thimũ wĩigue mteja. Jonki wa Karishna kuona tena sana Midhamo Watondo, how are you doing? Na kuona tena sana Modetako James Young Okha John Wadu Thibereri igirera ko igirera mami twende Daniel Jaronge ndali katararaga ratio ya population ya Kenya wanerumya mare ainge kamburu ano ke wendire njongi we urauwe atenga uriore mwene gukauragera kaigua mteja urauwe atenga uriore mwene gukaura thimu waigue mteja ti hogo ne hogo ate hogo majenzi mtatuonyesha mambo ate hogo aya direge koyo mono akirenyaga Nego tukanie kirenyaga na kiria ciothe ne hogo ndali katararaga ratio ya population ya Kenya
Wonero mere mare ainge Joe ano ke wendare njongi we Urague atenga uliore mwene ugukauragira kaigua mteja Urague atenga uliore mwene ugukaura dhimuigua mteja. Dakika 10 tu peke yake mama yangu ni kuachilie. Modo wetako Fred Ribon na kuona Kalivo Arcade. Adia na kuona Solomon Kagera. Julia Wadha ya noana iheo. Danieli Joroge. James Young Oha. Shwa. Nalimana na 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 nesiraga na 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 Tenga ulione mwene auragera kaigua mteja Uraue tenga ulione mwene ugukaura hai Tene sioraga Nesi dia kwa sigatharuka kwa jana we stage Kama sana Ai mukora we Chwa Chaz Kenya Njui na kuona tena sana Fred Ribon na kuona tena Watireru wataroko garoro kuamba Wondo wa kuonagia ule kwenda tekemena Wakinya hando gashuhio gakorode Agagutenga na getu aganda koe Agagutenga na getu aganda koe Ikara oe nore umara gothekia Itheko yao ni agokwania mwe hamwe Nemarako vatarane kyo mugotheka Ungesuhia magikagia njata shuma hiyo Ungesuhia magikagia njata shuma hiyo Araina ega gukira mwene Ndero auru Mwini we getare uare naretwa Utiro tangenda gwetania na celebu Sokera rege Au amoini Au Mwini we getare uare naretwa Utiro tangenda gwetania na celebu Thimo yaku menya ndekana thokie gwaku Ungesuhia ungerekio theta shuma hiyo Ungesuhia ungerekio theta shuma hiyo Ikara oe nore umara gothekia Itheko yao ni agokonia mwe hamwe Ni mara kuvatarane kyo mugotheka Ungesuhia magikagia njata shuma hiyo Ungesuhia magikagia njata shuma hiyo Chwa Tego he cover dida ko he ono gina wega Sia kono guthitangira ni Inacio de talibe ha Niwe getare uagana retwa Utiro tangenda gwetania na umasharia Thimo yaku menya ndekana thokie gwaku Ungeshuhia ungerekio theta shuma hiyo Ungeshuhia ungerekio theta shuma hiyo Ikara oe nore utura gothekia Itheko itu ni agokonia twi hamwe Ni mara kuvatarane kyo mugotheka Ungeshuhia magikagia njata shuma hiyo Ungeshuhia Rejo jenga na kuona tena sana ni dakika 6 na dakika ici ingi tukuhe kijana ino ine watu wajira ni naga awe ndurenda yani roka na muingi no kamuhe kanya kone jomo dage kanya Nigeria sha dakika 6 yakiomba thi na iguru njata na mweri ri wanyoni na nyamu gukiagirira agicoka kiumba mundu na muhiano wake akimumbira muteithia mateithanagie mundu ataririkana iratandanaga ndoimaga ituthome gutonanite wanjitaga baby nanie noguconoka imanjini ndio wi wendo iwe wanyonirie Walk it out. Shwa.
Ngai nĩ wendo nĩ nguga Ngai nĩ wendo na gũtirĩ ũndũ nomwe ũmũremaga nĩ maingĩ twanagerera marĩ maritũ ndarĩraga ngiugaga wendo nĩ ũngoma Ũcenjetie no ũngoma nginya ũmũthĩ Mũndũ ataririkana ĩrĩa twendanaga ndiaumaga haitũ thome Gũtonanĩte wanjĩtaga baby na niĩ no gũconoka imagine ndio wĩ wendo iwe wanyonirie Shwa Shwa Ngai nĩ wendo nĩ nguga Ngai nĩ wendo na gũtirĩ ũndũ nomwe ũmũremaga nĩ maingĩ twanagerera marĩ maritũ ndarĩraga ngiugaga wendo nĩ ũngoma Ũcenjetie Wendo ataririkana ĩrĩa twendanaga ndiaumaga haitũ thome Gũtonanĩte wanjĩtaga baby na niĩ no gũconoka imagine ndio wĩ wendo iwe wanyonie Dakika za mwisho, dakika 3 mama yangu, ndio tupatie beste yako chance ya dakika 10 pia. Wakele. Ndaciarĩirwo gwitũ Ndeia kanyũmba-inĩ karothirwo Ũciĩ warĩ handũ karũĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka irĩma kũndũ kwarĩ na mũthanga ũtangĩrĩmĩka ũtangĩrĩmĩka Waciarĩtwo tũrĩ atatũ niĩ ndarĩ wa kĩhinganda Ariũ a maitũ magĩthiĩ kũrĩmia nao aciari marĩ mĩhang'o-inĩ ndatigagwo kũu mũciĩ ndeithagie tũgondu ndeithagie tũgondu Unafanya tuonekane sisi hatujui kuimba. Umekuja show. Amenyariwa tumekolingithania wewe nani? Oiga imakwisha mimi. Wewe goat. Ndiye gitona ke. Ona ndiye ndona waya icio. Githe mbũrĩ ndĩrĩagĩra ndĩndarĩire na ranjora na maisha ma Mombasa ona marũa nditũmaga ona kĩng'otore ndire ingĩtũmĩra maitũ rĩu niĩ ndĩndĩkĩtie kwĩrira hana ta mũri ũrĩa warĩte baba na maitũ nyamũkĩrai njoke moko-inĩ manyu na gwejomo tigwo ũhoro rĩu nĩ ndainũka rĩu nĩ ndainũka Demsi unaekelea ni kajenzi Mazi ni kadogo. Ini my daughter, si ndio? She's my daughter. Aibu ole karabatira inero muisoma mitu heka kanya beste yako. Uko muhorera ke gita kana keyboard? Kuwekera keyboard bass. Ndio thakaga kinya keyboard? No ndireruta no thake kindu kingĩiguĩkana. No mwĩhokera keyboard? Oyo ndoikare hau. Keka mũndũ gakare koru ete agai. Mbaya huyu. Wathaka keyboard na gita. Uthomagĩra kũ? No gũthomithĩtie gita? Etagwo Master Eng. Na ũcio nĩ mũru. Na Kamau Kaini. Nice one. Nice. Okay. Ihinda nĩ gakinyu ngũcokerie ngatho nĩ ciĩko nyingĩ cia bata njĩkĩte
kuma muthenya ũrĩa atandanire ũkĩnyenda ciko nĩ nyingĩ ũtagathũa njĩkĩte niĩ ngakena ainda nĩgakinyu ngocokerie ngatho ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte kuma muthenya ũrĩa atandanire ũkĩnyenda ciko nĩ nyingĩ ũtagathũa njĩkĩte niĩ ngakena ngatho na ningĩ na thengio nĩ ngatho mwĩro ngoro na karondo kinyaga woyo witũ njĩtĩkĩtio gakinya nĩ Jehova shwa noma sana mitambaya cia metha niĩ ndire ndagũra yumba icinaga tenere mũtumia anake magĩtwara nguo ciao ndũmbi ciakwa nditwaraga nĩkĩo ngũcokia ngatho itambaya cia metha niĩ ndire ndagũra yumba icinaga tenere mũtumia ajomo magĩtwara nguo ciao ndũmbi ciakwa nditwaraga nĩkĩo ngũcokia ngatho ngatho na ningĩ na thengio nĩ ngatho mwĩro ngoro na karondo kinyaga woyo witũ njĩtĩkĩtio gakinya nĩ Jehova. Imagine dem anacheza gita, imagine dem anaimba sauti tamu rĩmaroria nĩ kakijana kana nĩ kũroria ngũbia na thutha yaku ama nĩ jana yorie katone rĩu ũngĩka atĩa mwena ũyũ ũngĩ imagine na that tu no mũthenya nginya tutina ku disrupt tuone rĩu ũngĩka atĩa na ngita ĩyo awe moru atulisema Katwai ni anakufanana Katwai ni anakufanana mpatie hiyo au ni araiha ona waba ũgũkinyagira ha tabateria maiki yaku tuona kila kido yapolinga kido 1.5 itagwa teriwe Stego Kawajiko ujiski ni nani ni Maboro ne jabi wabro wagusomorera ndangĩenda ũgĩcaina tiga wone ũgĩthondekera ithaa ici inajua si sawa thĩri yakwa nĩ jabi ũgũsabota aini matiendainĩte mũno ningĩ nĩcitĩtwo nĩ akũhe chance atĩ rĩu hau ũcaine karibu tena sana atwĩtagwo Pika Wajiko yes yani nginya mwana reke tuone keyboard yake busy but you're good nice tuthie ke tuigue besi ya kaina ana gaitho jabi wa boro tuthie aya kata wata nani manera yakira aya ndagaka ora ndaga kinya keyboard igakuvia wega ndomona niwe wathaka keyboard nathaka na kushoto noma sana nakwenda kwaria maarigia nawe nĩ ũyonaga inĩ mũira tondũ wendo nĩ wakuhirandia gĩtũtĩane tũtũria gĩtĩo chichi na gĩtigũragwo na mbia chichi na gĩtigũragwo na mbia wamenya kũina karĩa nyendete ndigagwethera mahĩtia mawajia kũnyua bangi aria tinga yothe wonaga tarĩ yaku sagio mekagĩrĩra skinny tight miniskati na Juliana Mbaikale chichi ekaebe agithiria gĩtĩa no matana sana shwa wokerai keo tũikaranĩtie arigia oĩ wega atĩ niĩ ndĩ mũndũ mũgima keanda wega ũkanjĩta kĩhĩ oĩ wega ndĩ ithe wa twana twaku chichi mbere ya indo ciothe tiga bangi chichi mbere ya indo ciothe tiga bangi abangi
ndanire ndia wekaire tukanini rituka mĩaka 17 ndakuarĩ mwaki ye gũtua mũtumia wakwa wa mũri chichi ndiamenyete ndarĩ na mũtino chichi ndiamenyete ndarĩ na mũtino Etagwo Pika Wanjiko. Hata yeye ni mnoma, hata wewe ni mnoma. Unachezewa keyboard na drum. No keyboard no ndega studio nani. Ai anakava jomo. Ke muragweta hau no ndahura na kumwe oyo arahura na kushoto ruona ugu ni gutoira neinuke Wekelea Wanjiko. Shwa. Naimira Nairobi ndorete ametumi kageithe maitũ witũ arĩa mathioya tondũ twĩrĩgaine nakeo December na kwaria manĩrĩga kũmũikia kĩndũ ngengamuona nyingĩ maitũ nĩwe na memwe gĩtonya maguna ndũngũrega cukari no arĩre maitũ witũ amenye nĩ ajiarire kwĩyũgũra ngena mũirĩtu familia kumbe nĩ njĩri ũrĩa twathomaga nake kuona nĩ akĩiyũka kĩagi Jennifer wewe mũthũkũmi Jennifer wewe mũthũkũmi Jakma Shwa akĩnjũria Jakimaka ewe orĩgeko ndũraga Nairobi na nyinaga mũgithi nake akĩnjĩra atĩ rutaga na the county na nĩ akena mũno mũno nĩ kũnyona akĩnjĩoya tũthiĩ gwake ndĩranji wagũkũmi ũcio arĩ ũndũ ingĩ ndamũmenye wĩgiĩ Jeni nĩ mũirĩtu mũthaka na ningĩ mũtana akĩhe gathima gake nyue mũnyũ na tondũ ndirĩtherwo ngiumĩria mbere 8 agĩcũnga ndokĩragio nĩ thimũ ya maitũ Jennifer wĩ mũthũkũmi Jennifer ndia wa mũnyũ marĩa mothe wanjĩkĩire gwakuo nĩ mbeca gũtirĩ ndiamũ nĩ watuĩkire mũthũkũmi tuchambue rwĩmbo rũu njoĩ Kiasokere kibuko kĩu Twitter artists Kiasokere kibuko tũigu Kiasokere harĩ ũndũ ingĩ ndamũmenye wĩgiĩ Jeni nĩ mũirĩtu mũthaka na ningĩ mũtana akĩhe gathima gake nyue mũnyũ na tondũ ndirĩtherũ ngiumĩria mbere 8 na ngĩcũnga ndokĩragio nĩ thimũ ya maitũ Jennifer mũthũkũmi Jennifer ndia wa mũnyũ marĩa mothe wanjĩkĩire gwakuo nĩ mbeca gũtirĩ ndiamũ nĩ watuĩkire mũthũkũmi Pika Wanjiko kĩndũ kĩũru ndũkona matu-inĩ Ngai Shwa dakika 4 twende sana tagwo Pika Wanjiko kwanyu nĩkũ Nyandarua Nyandarua na andũ a Nyandarua nĩ maraina thikũ ici karĩ kĩitararehe andũ a Mũrang'a should be fired ũkũnyandaria guoya mũrogi wa Kagogo iwe wa mbere ya andũ matũire matiganĩte ũkũndigo mũthĩ ũcio ikia kangĩ gũtirĩ watho wandĩkĩtwo tũtũre nawe gũtirĩ watho wandĩkĩtwo tũtũre nawe ndehĩta na maitũ gwakwa ndũgacoka rĩngĩ ona tũkĩendana ti atĩ warĩ gathirange kĩrĩa ũraheaga ũgatwarĩre ũngĩ tiwe-inĩ rũrĩa kwa atĩ wandiga ndikaia ũrogi wa Kagogo wakwa ndũgacoka rĩngĩ
Si ukiachana na moto unaachana in peace. Sasa kwa nini unamtusi Morogi wa Kagox? Shwa. Umamenyana anyina wa Joyce Morogi munene uria wetigiritwo itura gucera na mukundwa undu kagotake nakagigutwara githio kigura mithaiga nakagigutwara githio kigura mithaiga ndehita na maito gwakwa ndugacoka ringi ona tukiendana ti ati wari gathirange kire uraheaga yugatorire ongi tiwe-ini ruria kote wandiga ndikaia Morogi wa Kagogo wakwa ndugacoka ringi Wokera shwa shamora nathiaga wira ndaheo mucara ndokaga ihenya ngakunengera ciothe ajikarĩire chapo inie ndarugaga naigaga no wendo githĩ nĩ hinya wa ithitũ naigaga no wendo githĩ nĩ hinya wa ithitũ ndehĩte na maitũ gwakwa ndũgacoka rĩngĩ ona tũkĩendana ti atĩ warĩ gathirange kĩũrĩa ũraheaga yugatwarĩre ongi ibe-ini ruria kote wandiga ndikaia Morogi wa Kagogo wakwa ndugacoka ringi Kago waku kwenake ina Ramoiso ine mathagai mahiũ kama Kajabi ena guoko kumwe macambĩki mena wana ekuhoraga ngĩtana kĩngũ kũu tiga igũtũrio ire ekuhoraga ngĩtana moko merĩ athire naya rũgũrũ ngĩkora ngoci gĩkarango andaitũ niĩ ngĩmaka mũno ngĩyũria ngoro-inĩ ngai gũkũ ngoci ikarangago na ndũire ndĩaga cia mbũiro amino cirũnde macambĩki maroria kaya ena guoko wana Kwaria mami na wĩcirũnde gĩtũmi ũthaka waku gaũtuire iria cia rũme ũcenjanagia rũme ta nguo na nĩguo gũthũki nĩ mũrimũ ũyũ wa gatego mami na cirũnde ndagĩka ĩmwe ũinũke gwanyu Nyandarua karĩage magemboga iriganĩro nĩ ciugo nderĩtwo nĩ baba mũnjiari gĩkaĩka mĩaka 10 erirwo atĩa ũkamwerwo nĩ magambo na ningĩ mũhiki mũthaka manĩ gĩtumĩro kĩa rũme amina cirũnde wokera shwa na tondũ kĩrĩra nĩ ũrathoni baba nĩ njĩrĩte andũ anja nĩ mĩthemba ĩtatũ ndengeria ngũhe karũga mũcojo na gĩcoka kĩnjĩra gĩkũrĩ metagwo cirũnde amina cirũnde 1 2 3 shamara shwa ona mburo kairĩte inoro noyo ĩracinamu inoro watu wameteta sana hao watu warudi tena watarudi ai saa vita ni ya nini watarudi lazima watarudi wacheni vita watarudi twambĩrĩrie na P Kawajiko twana warugamite ndagĩka ĩmwe tu ithia andũ erĩ no mere we wako na tuwe wika kuna mwena wa TikTok, Facebook na Instagram na X wetagwo atĩa X ni joy doiku Kenya ndaramatigie ono kugeria anyway Marito ni P Kawajiko yes YouTube TikTok Facebook P Kawajiko yes nice thank you so much nĩ ndwa kũrehe joki itugo Jabi Waburu Jabi yes Jabi Waburu kidra nikumenyera joki I get it sawa Jabi we apologize for that thank you muno kwa jina Nyandarua kinango kule flyover niturarehe ini muno Nyandarua riu kamwira turehete muini mundu gwitwo fathani aribataraga gatura ati muini ucio ni waku tondu kuronekana ni arenderera muno andu tutukanie ni araturehera muno andu Nyandarua tuja tugathie Mombasa ni mainete na pana ona gwitũ Murang'a takĩrĩa kũrehe muini wa Murang'a
Arehe tugikure ukinaga nitakere daina mutikenjera nyina next Friday no ngurehe guku Friday wengi ukite wita mugeni witu ayuni thank you ona ni gaina ukenagia muno ndi gwatheka wana wathi wageithio nau ageithie ciari akwa me kuria Kinangofu sister akwa ari hara Naikuru na brother ciakwa cio me muci. Thank you so much. Thank you. Katugeithio ni Jambi my dear Jambi my neo endi komana tane akuhima trinara turaikurukia maiki gai ya godo ni akanoga ni kwiyuna haya Jambi tugeithiria andu eri athatu uguo na kwanyu ni ugire Naikuru na Kirinyaga okay Yes. Kore mwana wa TikTok Yes. Mudageitha nagiete oria kwenda na oria kuria kugukwira agency ni turagira guko studio salimiana na Kizungu basi Evire nyambe ngeithie my family mom dad bro na sis me kuria Naikuru joke ngeithie arata kwa aria madeire Queen Monty na Kaswiti joke ngeithie Kaswiti na kamne karu uyu Kaswiti na kage kauma haha okay no kenira studio mode ni tuma na ni ofudithitie gita ni aliwa Kaswiti nikawa ni lady ona tumirite twanyuga ni turathaka gita ino itu ni yaregire iro itu no guthikiriria ciara kurituha ni ciara kurita maundu maria tuone gitikwende gitugeithirie Kaswiti basi ngagubundithio nani. Yes, joke gave aratako then my fans. Risco Kirinyaga, joke gave Gasoni, Daniel, tekoriganirwo ni Kamau Kaini, ni ani supportaga muno muno. Na shiga kwa. Oi. Yeah, no ora. Oi. Uhoro wanakinya. Ucio rateithiriria si tafadhali tikara na mwana uyu kai. Ego si? Shiga kwa. Na baithe shiga kwa ndatucereire guku. Nefake. Ucio no nginya twari na manager wake we. Ni celebrity. Ayo siare. Ucio ne gogoyo kidogo. Ukeni. Na juu ya aria gakorwo weekend. No juge. Riu no na wewe. Uria. Ni nona no he. Okay, na mathana uguthii mara. Okay. Umuthiri ngoina aria UJ ya HQ. Kesho Friday na Saturday ntaimba pale la Cascada. Thank you. Ruaka. Father Bugu oka ogira agenia aku. Ndi kurumagirira muno hari hothe ringa ni ndo maundu megie security. Kula mwana wa TikTok watu ni Joki wa bro. Jabi wa bro. Jambi NJAMBI Jabi wa bro. Na kula mwana wa TikTok ni twagutagi. Ine ndo mathekete ati ciara cia kona mene ndukirikie show na kiria ndukirikiria ore wa aya wenda kuthiriku okay muthuri aya kwari ukamete aya gai asareke mwana arikie show mawoima nikiarikie tu kai mzai ndukihere marikie na ini ndiro kai ni mwera ini bai gai eti wakwambia Yesu tu tugetereire ni mwarikani nao tu no twetereire ni ndigukiuga ndoro korage thie kundu kioke na guku niki ngienda nigetha tuone ni uguo maitho kwa maitho rona ni ndi nyukwa no kiwa gia kura ate kiwa tege ruhuho wa mbere ni gucokia ngatho ni ya kunyita maiki uguo anyita maiki atia niki uyu tigana wa karindi we ikore na wa karindi akinyita uguo wendi wa karindi ai wa karindi niwe wafundithiri kunyita uguo ni thiecu ine yake kira headphone ini kiuyo mwana tutangire ndugoke na gukuonekane kamera-ini tugacokia ngatho ni uria mwatugenera tia gutanuka niki winainirio baba horera breathe in breathe out aria riu
Kia maiki. Breathe in. Breathe out. Tugacokia ngatho nĩ ũrĩa mwatugenera ona inyuĩ mwatwĩrorera nenda-inĩ citũ turauga nĩ ngatho nĩkĩo ũragĩtheka ndagũthoma comment rĩu comment ndĩrarora gai kori hada mamu wanyu kana kori ngũra hena ũndũ ũngĩ nĩ ũguo ũraigua atĩa ngoro yaku ĩna ũndũ ũngĩ ndigua ndĩ mũkeni nĩkĩ ngacokeria Ngai ngatho ramucukire nĩkĩ ngatho okay mũkeni ahuma hau we tuo kũgĩa maitũ toka hapa rahũthĩra ya time je wega ũrĩa ũheirwo Muthina wega. Thank you so much. We love you so much. Thank you for the mbogwa. God bless you tena sana. Nyumagariria gania ciakwa. Thank you. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Thank you. Wana shihada wega thaa 10 tigarĩtie ndagĩka 9 Auntie Fidelis Wang'ang'a nĩ agũtũrehera mohoro na njĩra ndang'aya na gatagatĩ ka marĩa akũharĩrĩirie. Nĩ atĩ ũthuthuria nĩ wonanĩtie gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya matiranyita mbaru thirikari ya broad-based. Mĩĩrĩ ĩtatũ kũrogotwo mwena wa Kĩng'ero Kavete, ikuũ ciao igĩkuruhanio na ũnyui wa njohi. Na andũ atatũ gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Arimi Molo. Macio na mangĩ maingĩ Auntie Fidelis Wang'ang'a nĩ agũkũrehera wana cihada wega thaa 10 ina mbere na gũthikĩrĩria mũtambo wa Inoro FM tabarĩra ya kũihũria. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Nĩ Tuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na ni the Super League mugure wa Karuiro. Nyabara munene wa timu ya Igwe FC Leopards thutha wa kwanura Ulinzi Stars ira na bao igire gwa gifugo riu anyitiriria itanya riao iririo ho ria kuyuki kombe kia ligi nene bũrũri-inĩ Kenya Premier League kimera giki riu magitigithukanio na point 4 riri ligi no yatigaria oro ngucanio 4 itirihwo gatagati kao na Gor Mahia. Na naridhika mwanzo kwa sababu ya nini tukisha tatu yale mengine yakaribisha kwa mazoezi lakini hiyo ndio mazoezi yetu. Ndio maribu na tunatengeneza kwa mazoezi. Ndio maribu na tunatengeneza. Mimi niko na imani kubwa sana. Kwa imani kubwa sana kwa sababu kila game tunachukulia finali. Captain wa timu ino Victor Omune akiuga matire ihĩtia magikorwo makihota gũtabania ihinda rĩrĩ kuona marabatarĩka kumatha point ciothe kenda magitanya Gor Mahia ya gutemwe. But sisi pia tunataka title. So ilikuwa tu lazima tushinde na watu wame give their all, watu wame give their best na at the end of the day tumepata ushindi. Kila mtu ako motivated. Sisi tuna believe bado ligi jaisha. Hata kama kuna wale wanaona imeisha but sisi tuta fight mpaka dakika ya mwisho. Lazima tushinde game zetu zile zimebaki zote. Na rigi ya FKF akaunti-inĩ ya Murang'a nĩ gũthiĩ na mbere weekend ino muthi wa kiumia irabu igĩthaka kenda cia mĩaraho athini wa pool A. Githumu FC marĩ mũciĩ makanyita ũgeni Muruka FC. Rwegetha nao moimagare kũgenera matenjagwo Akariwa gĩathĩ kĩao makahiũhania na Kangari FC kĩharo-inĩ gĩa Kariwa Grounds. Nao Laini FC matindĩkane na Mĩanyani FC kĩharo-inĩ gĩa Gatunyo. Steve Touch kuma Githumu Kandara arĩwe ũmenyithĩtie ici kaunti-inĩ ya Murang'a. Ja wa bũrũri gĩkundi gĩa thomi nĩyo scientist na ataramu maũndũ-inĩ megiĩ ũthũrimi wa rĩera rĩu marenda FIFA gũbanga wega makĩria makiuga athaki maya gwakorwo makĩgurara kumana na ithimo cia igũrũ cia rugarĩ iharo-inĩ ngũrani hingo ya mbĩtĩka cia World Cup. Rĩu ataramu aya makĩandĩkithia FIFA kũruta ihinda kana breki ya kũnyua maĩ kũrĩ athaki mbere ya ihinda rĩa gũkĩria nĩyo half time. Ngucanio ici iria irambĩrĩria tarĩki 11 June na gũtirihwo tarĩki 19 mweri-inĩ wa Julai igĩthakĩrwo iharo-inĩ 13 mabũrũri-inĩ ma Canada, USA, oro ũndũ ũmwe na bũrũri wa Mexico. Bamba mwana michezo ugo niguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Hamari twajitagwo John Mwaura ndi muikari wa Naivasha handu hetagwo Gestini. Rokare supportaga timu itagwo Shabana FC na bado hegi supporta ya huko Naivasha itagwo Viwandani FC na internationally supportaga Arsenal
my big club kuma tene nginya umuthi ona no nderetikia bado ntuguthina tuhote ligi iyo ya England. Shabiki Sport, hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa madhako na Inoro FM. Thank you. Bas turasagaja rushino muthenya wa kirimu wa Friday ni tugane weekend starter. Muthenya kima muthenya wa Throwback Thursday toikena muno ni kunyitanira na inyu athikiria tunawapenda sana muthikiria witu. Thank you. Parana kesho jitagwo Jomo wanyathira. Bye bye and bye bye for now. See you tomorrow. Tomorrow is on a Friday. Kefedra beriro kajitagwo wa Masharia. Love you. Have a good evening. Thank you. Love you. kionda kwihokire etagwo Ruth wa Moyo rwa kinya wega thaa 10 cia hwaini twigue mohoro na njira ndaya thutha ucio
Health Thursday thĩinĩ wa tabarĩra ya Shua. Karibu ũnĩithe wa irimũ. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo eracinamu Inoro FM Inoro hwainĩ. Uthuthuria kuonania gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya matiranyita mbaru thirikari ya broad-based, mĩrĩ ĩtatũ kũrogotwo mwena wa Kĩng'ero Kabete, ikuũ ciao igĩkuruhanio na ũnyui wa njohi, na andũ atatũ gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Arĩmi Molo na Ikuru. Now, when we look at support for the broad-based government as it is today by zones, you can see support is highest in northern, followed by Nyanza, followed by Central Rift. Na umuthi heo twakora guku nyumba akwiriire kuona ni muikari ni mukombori wa guku riu ni turamakite muno na tau ningi thigari cia thikuo yonge na handu hetagwo Kĩng'ero mwico ni turamenya ũhoro wa corruption ni kindu kimwe kiria gitumaga andu makorwo mayathini na gikarete nginya ũhoro wa gukorwo andu matai na ũhoro wa kwandikwa na nginya service iria turabewa itirakorwo ciimbega na undu ucio nurarete thina. Ino ni akeri kuite obau hari ngirigite kuao na mieri itatu tumithuri kiuraga andu atatu na ni rorage andu atatu. Ni mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Namba ya Akenya arĩa matakenetio nĩ thirikari ya hamwe ĩgĩkuruhania ciama cia ODM na UDA nĩyo broad-based nĩ ambatĩrĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ 100 mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru nginyagia gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ 100 mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ gĩkundi kĩa ũtuĩria gĩa TIFA. Icigo iria itongoretie harĩ kwagira kĩene ngwatanĩro ĩno ya broad-based nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya na Ikamba-inĩ. Tom Wolf nĩ mũthuthuria kambuni-inĩ ya TIFA. Now, when we look at support for the broad-based government as it is today by zones, you can see support is highest in northern, followed by Nyanza, followed by Central Rift. Support for the broad-based government is lowest in Coast, South Rift, which is Kajiado and Narok, Nairobi, Lower Eastern, and lowest of all in Mount Kenya. Ona kũrĩ ũguo harĩ arĩa marĩ hĩtahĩtano-inĩ ya gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri, President William Ruto nĩ ũtongoretie harĩ ngumo na gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ 100, arũmĩrĩirwo nĩ Kalonzo Musyoka na gĩcunjĩ gĩa 19 harĩ 100, Fred Matiang'i gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ 100, nake Edwin Sifuna arĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100. Mwena-inĩ wa mwahu wa mũng'ethanĩro gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ 100 kĩa arũmĩrĩri a mwahu ũyũ maranyita mbaru thiritũ ya Kalonzo Musyoka na Edwin Sifuna kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri, na kĩo gĩcunjĩ kĩa 31 harĩ 100 makanyita mbaru thiriti ya Kalonzo na Fred Matiang'i kũnyitanĩra hĩtahĩtano-inĩ ya gĩturwa kĩa president. And this was asked to all respondents, which opposition candidate, if any, do you think we have the best chance of defeating Ruto? And we again disaggregated this, not just with total, but support and opposition and no opinion about the broad-based government. And you can see that among the total, there's a tie, really, between Matiang'i, Musyoka, and Gachagua, even if it's not yet clear if Gachagua can run. With Sifuna not very far behind at 14%, just outside the margin of error of 18%. And this, I think, is part of the explanation as to why it may be very difficult for the opposition to pick a candidate if they're only going to have one. Tuthi igoti-inĩ na cira wa kwagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ ũcokereirie igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi, na ũmũthĩ mawakiri a mbunge ya Senate nĩ mateteire na njĩra nene ũigĩrĩrĩki wa mbunge ĩyo kĩwatho ũkinyanĩria mũtaratara wa kũmũhagũra. Mawakiri aya merĩte igoti atĩ Gachagua nĩ agire gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki wake gĩgatiba ĩrĩa mahete wĩyathi wa gũkinyanĩria ikinya rĩu. It is because it would erode the dignity of our governance architecture to have a deputy president in ADCAS recording statements before a police station here and being arraigned in court and whatnot.
that is the philosophy historically, why it was agreed in England way back in the 1300s, in Americas when they were founding their republic, that senior state officers found guilty of high crimes and misdemeanors, found guilty of gross misconduct that is incompatible with the inherent dignity of the office they hold, then Parliament, not the courts, Parliament was given the power to remove such officers as an exercise of delegated sovereignty or as an exercise of the constituent power of the people. Kanjo ya makanitha NCCK ruhonge rwa gatagati ga bururi ni yorotete ungumania uhaguku wa motungata na kambeni cia tene mari mamwe ma mathina maria magumeire bururi. Ajumbe kamiti-ini ino kuma kaunti-ini cia Kirinyaga, Murang'a, Embu, Laikipia, Nyandarua na Nyeri nio marutite ndumiriri makienda utongoria wa bururi ugacirithie mwathanire na waragania na gutigirira ithurano ni igatabanio na njira igwete. Johnson Murithi ni aratariria. Tandura makanitha-ini wa gitaru gia gatagati ni ugite thina munene ugumeire bururi uyu ni gukorwo wiro ni ungumania. Ererekiei uboro wa mabaki turamenya kwina kieva muno thiini wa county cietu cia region ino ya Central wa muthenya kurakora kwina maundu ma kuongerereka kwa gutumira mbia nai kana resources cietu kana indo ira twina cio nundu itira rodwa na njira iria yagiririkite na nginya andu aria marairoria matiratumira njira iria yagiririkite. Turamenya uboro wa corruption ni kindu kimwe kiria gitumaga andu makoro maya thini na gikarete nginya uboro wa gukorwo andu matai na uboro wa kwandikwa na nginya service iria turavewa itirakorwo ciimbega na undu ucio nurarete thina. Kiari mari mwena wa Sagana gicigo-ini kia Ombunge kiandia matongoretio ni munini wa muikariri gito wa ngwataniro niwe Bishop Stephen Njogu ni mugite kwina batabunge cia thirikari cia kuburana ungumania ikoro ikiveo vinya ndera nyingi EACC turamabe vinya na tukamauria mundu guothe ungitwika mwikwirwa ati ni uraya indo cia andu nyoserwe kinya riria yagiririkite na ni turauria igoti rigirie mundu guothe uria ungikorwa agiciria uboro ucio wanangiria kurunga magiti kia umbunge kana kuma gia president kuthie gia governor, women rep, senator wana kuthingia kwi MCA mundu guothe ungikorwa agiciria undu tocio igoti rimwosere atua ndagarungame gitiri kia muthemba ucio. Trano ya makanitha ni cokete gacaka ya kurumirira kuongerereka kwa njobi o bamwe na mbeu nyithi gukorwo ikivuthika na njira iria itagirire na mathibitari gukorwo matari na ndawa. Andu aria mareyumiria magitaga nguns makithondekaga ikundi cia ayuthi nigetha meke waganu kana mathukie matuike a kunyitwa na matuirwe na kone turathie na mbere na kuria ayuthi onthe nigetha mathie mose kura nigetha ma exercise rights ciao. Ongethi duka-ini cienderio-ini ciothe ukona irabu na wendia wa njohi ni muingi ona gukira duka icio ingi. Tukuria ayuthi aito othe metikire kwaga kuhuthirwo mirurungano-ini ya wihia kana uhoro-ini wa gunism na maundu maria mangi matagirire. Uguo ni turoria youth aito kana ciana citu iria nini meheranie biu na uhoro wa kunywa njohi. Wa mbere ni kuona mathibitari maitu ona nimo marwaru gukira arwaru. Ngirivoteri Noro FM kuma mwena uyu wa Sagana gicigo-ini kia Ombunge kiandia kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraire. Maofitha a borithi kuma mwena wa King'ero Kabete ni marogotete miri ya andu atatu ikuo ciao igikuruhanio na unyui mukiruku wa njohi. Miri no yonekete kundu ngurani na mwiri wa mutumia uria ukoretwo akwiriire gwake niguo utumurite ndereti ya makinya maria mabatie gutacukio na niguo kunyihia unyui wa njohi mwena ucio. Charles Gikuga Kariuki ni aratariria. Borithi kuma King'ero Kabete ni moete miri ya arume eri na ungi wa mutumia ukarutwo gwake nyumba muingi ukienda kihumo kia ikuo ici guthuthurio. Juzi jana tuliokota mwingine pale kama ameanguka pale. Sasa leo tumeamuka tena tunasikia mwingine ndio wako hapa amekomboa hapa amekuja hapa King'ero tena. Huyo serikali ikusaidie ifanye uchunguzi tujue ni nini inafanyika kuhusu mwiri wa mundurume umwe uronganirio nja wa kirabu kimwe King'ero ucio ungi ukarutwo gwake nyumba ecuritie naguo mwiri wa mutumia umwe ugakorwo nyumba-ini yake ya gukombora andu itura magitwo ni muruki kuma buroti iria araikaraga. King'ero huko
nĩ kwĩna ikuũ nyingĩ mũno. Ira nĩ he mũndũ ũroirwo harĩa baranda-inĩ, na ũmũthĩ he twakora gũkũ nyũmba akuĩrĩire kuo, na nĩ mũikari nĩ mũkombori wa gũkũ. Rĩu nĩ tũramakĩte mũno, na tarĩu ningĩ thigari ciathi kuoya ũngĩ na haha handũ hetagwo Kĩng'ero mũico. Kũringana na aikari, ikuũ ici irakuruhanio na ũhũthĩri mũkĩrũku wa njohi, makĩongerera mathĩna mangĩ ma kĩmeciria marĩa maumanĩte na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Mũndũ wothe responsible na ikuũ ta ici akĩrorera mwana wa mũndũ agĩthinĩkana agĩkira agathira, onawe wĩyũrie ũratũ ikinya rĩa watho ona nginya rĩa Ngai ndũrĩ handũ ũrete. Na kũmenyeke gĩtũmi nĩ kĩĩ, na andũ aya rĩ rĩngĩ no ũkore mũndũ ndanarehe kĩndũ kĩrĩa mekwĩranĩrĩte. Kwagĩrwo gũthuthurio kũmenyeke nĩ kĩĩ gĩrathiĩ na mbere. Rĩu maikĩtie ihoya kũrĩ ikundi na honge iria ihũranaga na wendia wa njohi na kũramata watho wa wendia na ũnyui wa njohi kumĩra kũmateithia, na oho gũteithia arĩa marikĩte mũtondo-inĩ ũyũ wa ũnyui mũkĩrũku wa njohi kwĩruta kuo. Ona ingĩ tacio ũraigua atĩ mũndũ nĩ ahũrwo rĩngĩ nĩ ngari, ũrakora rĩngĩ arĩ o mĩnyuĩre-inĩ ĩyo ya njohi agĩthiĩ na bara nĩ aringwo nĩ ngari, koguo ĩyo nĩ ĩracababisha handũ hanene. Mĩrĩ ĩno nĩyoetwo nĩ borithi kuma Kabete na gũtwarwo nyũmba ya kũiga mĩrĩ ya Kikuyu gũkũ ũthuthuria ũkĩanjĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kĩng'ero, Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tukiuma kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu tuthiĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na andũ atatũ nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa barabara ũrĩa ũrakuruhanirie turera ĩrĩa ĩrateire mwerekera na kũgwa ndaraca-inĩ ya Amco mwena wa Arĩmi Molo. Kũringana na ikari, turera ĩyo nĩ mwerekera ĩrateire na kũgwa ndaraca-inĩ ĩyo na gũcũngĩrĩra ikuũ cia erĩ hau ũngĩ ũmwe nake arakua akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Elbagon. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ici cia kĩeha. Mũtino ũcio ũrĩa ũrahanĩkire ũtukũ wa ira ũratigire atatũ acio matete mĩoyo yao, gũkũ nake ũngĩ ũmwe akĩrigitwo nguraro njũru thibitarĩ-inĩ wa Nakuru PGH. Sasa tukasikia mgurumo ikiwa imetoka huko juu, gari ikakuja, mnaiona ndio hii yote. Sasa si venye tulifika tukapata ni ajali, na ni kweli nĩnjikaraga wa ngari igũte ona nyingĩ igwa mũgũnda gwakwa, teno ĩragwire kĩndũ thaa ithatũ na nuthu, ona ndĩrakoragwo ngĩigua taariba ũguo ya Inooro, ndĩraigua yagwa na handũ haha hanakuĩra andũ aingĩ mũno, andũ arĩa ndanona haha makuĩrĩre na aingĩ mũno. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte rĩrĩ ndaraca ĩno yeranĩirwo kwararamio nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma andũ anana arĩa makuĩrĩire ndaraca-inĩ ĩyo. Ĩndĩ gũkinyĩria rĩu waki ũcio ndũigana kwambĩrĩria. Sasa alikuja akaweka mabati, na hii mabati ndio imeishi kuwa hapa. Alisema barabara itapanuliwa kutoka huku iende mpaka huko, ndio gari zikitoka huku zinakuja zikiwa zimefanya nini, zikiwa zimepita. Sasa unaona hii barabara bado inaishi tu venye imekuwa. Wakati watu 12 walipokufia hapa, tuliagiziwa ati baada ya siku 3 tutaona injinia hapa. Hatukuona, ikamaliza mwezi. Vile upanuzi walikuja kupanua, alipanua barabara kama inchi 2 hivi. Sasa tunaomba wale wahusika wajue vile utafanya, sababu hapa watu wataishia hapa. Aikari a arĩmi na ahũthĩri a barabara ya Moro gũthiĩ Njoro mathingatĩte thirikari kũhingia kĩĩranĩro kĩayo nĩguo kũnina mĩtino ya mahinda kwa mahinda, rĩrĩa arĩ mĩeri 2 tu thutha wa andũ angĩ erĩ gũkuĩra ho na gũtiga angĩ kĩhĩri marĩ na nguraro. Rori ĩgwĩthira breki kĩbaũ gĩgĩtimũnyitĩrĩra kaba moke mamenye ũrĩa mangĩnina kona ĩno, tondũ nĩ mũikũrũko na nĩ kona-inĩ, mamenye ũrĩa mangĩmĩka, tondũ maga gwĩka ũguo ĩno nĩ ya kerĩ ĩkuĩte mbaũ, harĩ ĩngĩ ĩrĩgĩte kũgwa ona mĩeri 3 mĩthuri ĩkĩũraga andũ 3, nayo nĩ ĩroragia andũ 3. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Arĩmi Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Rũhonge rwa ũtuĩria DCI ũnyitanĩri-inĩ na maobitha kũhĩtana na ndawa cia kũrebia nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo erĩ a ndawa cia kũrebia mwena wa Magongo kaunti-inĩ ya Mombasa. Erĩ aya Nancy Njeri wa ũkũrũ wa mĩaka 37 na Mwanaisha Abdalla wa mĩaka 42 maraikirio ngono taũni-inĩ ya Kwahola gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Changamwe kũrĩa marakomborete. Mithogoto 900 ya bangi ya mũigana wa kilo 300, kilo 3 cia dawa mũhĩrĩga wa skunk na gramu 300 cia dawa mũhĩrĩga wa heroin ya mũigana wa ciringi milioni 2.1 nĩcio ihithũrĩtio rĩu ekwĩrwo aya mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Chaini
metereire gukinyio igoti-ini. Tukurekereria kaunti-ini ya Kajiado kuria ahuthiri a barabara ya Ole Kasasi guthie Rimpa guku ni gicigo gia Kajiado ya rugongo marenda mekirirwo migiko ya barabara thiini wa bara iyo makiuga ikoretwo ina mitino na ikuo nyingi mahinda kwa mahinda. Wacuka wa Kiarie niwe waranirie nao. Mweke na ahuthiri a barabara ya Ole Kasasi guthie Rimpa Kajiado ya rugongo na iria waki wayo wirigite gukinyanirio ni thirikari nene matabanetie mahoya barabara-ini ino makiuga mitino ya bara ni ikoretwo ikihanika mahinda kwa mahinda na gucungiriria ona ikuo. Kwa hakika hii barabara yetu wakati tulitengenezwa tulifurahia na tukaomba sana, lakini sasa hii barabara inakuwa ya kuleta machozi katika hii eneo. Tinao mimi mwenyewe binafsi nilipoteza mtoto wangu mahali hapa tuko because of the overspeeding of the vehicle vyenye zinakuja. Huyu naye hatujamuzika hata saizi, still aligongewa the same place. In as much as tunasherekea maendeleo, isiwe inakuja na maafa ambayo inafuatana. Tumepoteza hapa watu zaidi ya 4. Wakati watu wanakufa tunakuja tunazika, tukinyamaza wewe unanyamaza hadi pale ambapo itafika wapi? Itafika kwako. Hapa tuko na moja wa wakaaji wa Ole Kasasi ambaye aliaga dunia kupitia hii barabara. Tangu age dunia wahusika hakuna hata yule ambaye amekuja akafariji familia. Familia ndi hapa wanaumia, wamenyamaza. Moretie thirikari kumateithiriria na njira ya kumekirira migiko na thairi barabara-ini ino ari njira imwe ya kunyihia mitino ino. We want sanity on our roads. Tunaomba tuwekewe signage na tunaomba ya kwamba tuwekewe bumps. Ndio barabara hii tuweze kuisherehekea badala ya huzuni. Tuweke bumps in between Ole Kasasi primary na Ole Pasha, watuweke lines ama yellow line plus zile signage za kuonyesha ya kwamba limit ambayo gari ndakana iende, na pia watuhakikishia kwamba usalama wa watoto wetu, usalama wa babu zetu, nyanya zetu na baba zetu, sababu pia wakati wanajenga barabara lazima waonyeshe mahali ambapo pedestrian watatembelea, mahali ambapo pia watu ambao wanapaswa kutembea walemavu and so forth and so on. Tunaomba tu serikali kuje tuweke hizo bumps, angarao tupunguze hii kilio, at least tukae na amani. Tulikuwa tunatengenezewa tulie, tulikuwa tunatengenezewa tufurahi, kwa sababu mtu ndio akiweza kwenda kule anaenda speed, lakini ile speed inaenda hapa ni speed ya kuua, sio speed ya kufurahisha wengine kwa mambo ya vifo zenye tunaona kwa hii barabara. Oho matugiritie thirikari ni gukinyaniria waki wa barabara ino ende makiuga mateta mao mangirumbuiyo maya kumirahira makiria. Ngiribotera Inoro FM kuma Ole Kasasi Kajiado ya rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Na riboti yo kuma Kajiado niwe gututirihira mohoro maito maitha riria mukira mohoro mangi wona cihanda thaa 11 ukinyitanira na mundu nakwa Jeff Muga wa Waithira. Ndukigie na hwaini mwega. Njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Health Thursday. Togesho